Raine nike mureka mohoro-ini hendi yako nite mohoro-ini gwiciria ni ngorogo ndina tumaundu tuingaingi tondu ni kuri tumaundu ngitongoragia na riu ningi number 2 no ngitungataga riu ndina haria Naivasha haria thokarai haria na accident ni kuri hindi ndiatindia muthenya mugima na ni ndathite kuruta igongona ria ukihoya nigetha undu tocio ndukanacoke kuhanika na ne ndakiumagarĩtio ni radio cia mohoro na andũ a media na makuria gatheti-inĩ ngĩkuona nginya ona inoro-inĩ ngĩigua radio-inĩ na ngĩmenya ndungata ya Ngai no ĩraruta wĩra twatindia hau na mũndũ ũgũtwo mũtutho na nĩ ndagĩcokeria Ngai ngatho mũthuri ũcio nĩ mũndũ so much concerned na no tũrakiugire nĩ tũgũcoka twambambate tũgũthiĩ na harĩa hetagwo Sachang'wan nĩgetha tũthiĩ tũrute igongona tũnyitate na ndungata cia Ngai cia nakũrĩa Naikuru ni tondu tutingitikiria barabara citu ituike cia kunina andu barabara cibati ni gukorwo ci kirathimo na cia gututwara na citukinyie maundu-ini maria turagithi uhoro wa CLFF CLFF ni njega that's our ministry ni gwetagwo CLFF etagwo Christian Life Family Fellowship na ekire kuo kundu gwetha bururi-ini wa Kenya no riu specifically ni ngoragwo kare hetagwo Kamwangi na Kamwangi thiini wa Gatundu North na ni turathi wega ni turarugirie mwaka wega na andu akuria gwitu Gatundu North ni maramenya ni marathimitwo twatithie ku muthenya wa kuruga mwaka na tugiko twina ciana cia micii ya ndigwa na tumia aria akuru athuri aria akuru na andu a mithemba ta iyo ni ndametete kanitha-ini nigetha tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa tuhe kiambia kia mwaka na tukirianire nao ndiatingire mugunda ntanaingira mugunda ri Kamau Angaza na Joshua Pastor Marioho Kamau Angaza ari okuo in fact ona kiroko kia muthe ngwiciria ntwaranirie nake na thimu na ni ndakimugeithia ari okuria Thika na mundu gutwo Joshua ni murata wako muno na akiakigeithike haria ke road Kenyatta road na riu na family yakwa ndio atuthie mugunda urarima ki riu ni hindi ndirahariria mugunda no riu kimera kiu kirahitukire ni ndirarimite twaru na ngano na mboga indo icio riu nicio ndirakoretwo ngirima icio handaga ku ngoretwo ngirimira haha hetagwo Karau eri cia Karau ngoretwo ngirima ngira tondu kuu ni gutigete tumigunda at least tumigunda tungikirimika tondu riu thina wa guku gitu Central migunda ringi ni minini ringi ni kubatara gukirima no ringi wakiona kamugunda karia gakiriku ni kanini no kuria gukina warari hanini no ndirenda gukiuga ati ona mundu ena mugunda munini ati ndangirima kira kina bata muno ni kuhota kuhuthira kiria ki hau kiria kinini kingiko kiriho kingihuthira na njira ya njagiri mundu gutwo Njoroge no kihene kindu gitagwo umithio haya du urahadite waru no kahanda ngano na mboga ta tutaririe waru ciendaga atia riu na kukarauri ni kuraga kwanja ni kuraga no taru ihinda riri rirahitukire ri mbura ni yahaniete ko tegukorwo inina nini na koguo thiini wa rimi undu ngoretwo ni ngiombisa kana ngirorera muno ri one ni gukibataraga kindu gitagwo timing gikuri-ini matuko ma tene ri ithu tugikura na tukiuhiga ri andu ni mahotaga kumenya kimera kiria ki mbura nene na kimera kiria ki mbura nini na noguo na riu ingenda gutaria mundu wothe ungenda kuingira thiini wa urimi ni wega kwamba ringi ona wathi kundu ri iri yothe ungibatara guthii gukirutira wira gukirima ni wega kwamba kumenya season cia kuu tondu itianaine ukamba ukamenya kundu kuu ri mbura yukaga ri na ni mbura muthemba uriku tondu na hinda twagithomaga ni twagithomaga maundu macio nigetha kungikorwo kundu kuu ti kwa mbura nene ri ni ukuhota kuhanda indo iria cihotaga gwitiria ona riria gutari na mbura nyingi uguo niguo ingenda kwamba kuga kiroko kia muthenya umuthi ukamenya mbura yuraga ri ukamenya mbura yuraga ri angikorwo ndukurima na mai we maybe kurima na mai okay ndikoretwo ni ngirima na mai kwa ihinda riri ngoretwo ngihuthira tu mbura iyo ni ngoretwo ngihuthira no ni njui ihinda ni rigikinya na ndakihota gwikinyira wega ni njui ni ngukenjia kurima urimi wa mai haya nituke haha mboga ri ukirima na mbura ndigugutwara uru tondu wanjirora ina mboga ndigugutwara uru although kuri na andu magicomplainaga magakiuga ringi ni kinyaga thoko ringi gakiflad but it depends o uga wigwa ndaiga ni gukuringana
we urarimira ku tariu last time he mundu ndeithagia muno na nĩengenagia muno etagwo Mr. Gishuhi. He is my friend na still ni my mentor. Ni mundeithia muno horo-inĩ wa ũrĩmi na Tuge ari Karau akorwo kundu gwitagwo Karau na nĩ andeithagagĩrĩria maũndũ maigana ũna tondũ nake aingĩrire ũrĩmi-inĩ matukũ-inĩ ma gatene na niĩ ũcio nĩ iguaga nĩwe mũhano wakwa na nĩwe ndĩrutaga kũrĩma hamwe nake. Last time tarĩu nĩ ndĩrarĩ na waru though mbura nĩ yarĩ nini harĩa twokire kũhandĩra no itinaga ũgĩkũra although mbura ndĩakĩrĩ nene mũno no harĩa twokire kũhandĩra rĩ nĩ ciakoreire mbura na ngwĩre Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji indo imwe itibataraga mbura ĩyo nene nĩgetha ituĩke atĩ nĩ igũkũra tondũ harĩa twahandĩire in fact nĩ yahotire gũsurvive na iragĩkũra nĩ iracombirwo tu cigĩkũra cikĩrĩkia na ikĩrĩkia in fact cirirwo nĩ mbura igĩrĩ cirirwo nĩ mbura igĩrĩ njega na nĩ irasurvivire na irarĩkia na irekĩra wega koguo ndingiuga hau nĩ ndĩronire challenge. Tarĩu mathabu ma waru rĩ waru citigagia atĩa tarĩu mũndũ angĩenda kũmenya gwĩka mathabu ma waru njuge tarĩu mũndũ ũrakwĩrwo akaiga atĩ no nyende kũrĩma waru no ndimenya waru itigagia nake waru itigagia atĩa kana ũkĩhanda tarĩu wĩke ĩmwe thiaga atĩa kana kuota waru ũkĩhanda nĩ kũndipendaga na rĩrĩ ũrĩa mũgũnda ũcio wĩikarĩte kwĩ mũgũnda rĩngĩ ũngĩkorwo wĩ mũinamu mĩgũnda ndĩkorwo ĩigananĩte tarĩu ĩka ĩmwe kũringana na mathabu na watho wa Kĩngirigaca nĩ thiaga ngũnia 8 mbegũ paneka no rĩu mũgũnda ũcio ũngĩkorwo nĩ mũinamu rĩ at least nĩ ũkorwo wĩ mũgucagucu kwa hanini so koguo nĩ gũthiĩ kuma ngũnia 8 nginya ngũnia 9 nginya ngũnia 10 maximum hau nĩho cikinyaga. Icio nĩ ngũnia cia mbegũ mbegũ ciumaga atĩa mbegũ nĩ still ningĩ gũkũringana rĩu nĩ hĩndĩ yakwa ngĩhanda mbegũ ndagũraga ciringi 3,000 ikũnia rĩmwe koguo tũngĩkiuga rĩngĩ wakĩhanda makũnia 9 na nĩ ciringi 3,000 rĩu icio nĩ 27,000. Haya rĩu koguo rĩ koguo ingĩenda kũhanda waru rĩ nyambe ngombore mũgũnda no nginya wambe ũkoe na mũgũnda kana nĩ gũkĩgũra mũgũnda ũkomboragwo na kĩmera kana mwaka mũgũnda ũkomboragwo na mwaka. Haya marĩhagia atĩa kũu Karau no njage kwĩ exactly tondũ rĩu gũkũringana na mũndũ ũrĩa mwene mũgũnda ũcio ũrĩa mũngĩkinya handũ mũiguithanĩrie tondũ kwĩ mũndũ rĩngĩ mũngĩkĩria nake akũrĩhie mũthemba mũna ũngĩ nake koguo gũkũdipendi na rĩrĩ na mwene mũgũnda koguo haha ndingĩhota kuga exact. Tweherie indo cia gũkombora tuge rĩu kũrĩmithia maita maingĩ ĩka ĩmwe itinga rĩrĩhagia ciringi between 3,000 3,500 to 4,000 kuma ngiri ithatũ nginyagia ngiri inya ĩyo nĩ ĩka ĩmwe rĩu nĩndĩrona na tambe tũtware kũrĩa tondũ nĩndĩrona mbica ndĩronete rĩu haha nĩkĩ kũrathiĩ na mbere harĩa nĩ ngano ndĩragethaga koguo rĩu nĩ itinga rĩa kũgetha na rĩu rĩakĩrĩkia kũgetha harĩa nĩ harĩa tũigĩte kĩandarũa harĩa nĩ harĩa tũthiaga rĩu kuonoreria itinga rĩrĩa rĩihũria kĩnyamũ kĩrĩa ũrona rĩ rĩthiaga rĩkonoreria rĩu makũnia-inĩ mũgakinyia makũnia mũgĩkĩraga nĩgetha rĩhote gwĩcoka. Ĩno nĩ ngano ũhandĩte ĩyo nĩ ngano ĩrĩa ndĩrahandĩte nĩ tũgũkorwo ũrĩmi-inĩ wa ngano rĩu haha nĩ yarĩkia gũthĩo hau rĩu nĩ yarĩkia kũharvestwo kũrĩa mũgũnda kũrĩa twĩ mũgũnda thĩinĩ ĩno rĩu ti thĩe ĩyo ti thĩe nĩ kũgethwo yagethwo ĩyo nĩ kũgethwo yagethwo rĩu koguo ĩna nginya makĩrĩa metabatĩ ti ngonyore ĩyo rĩu no mahuti tũmeheretio ĩna nginya mbureni na kila kitu koguo mũndũ akĩendia ngano amĩendagia rĩu ĩhana ũũ rĩu ithuĩ tũkĩendia twendagia hana ũguo na rĩu ũgakĩendia andũ arĩa megũthiĩ nao gũgĩthiĩ gũkĩmĩkonyora no okay ũngĩkorwo wĩna ũrĩmi mwega rĩ no ũhote gũthiĩ process icio ciothe no ũngĩkorwo ũtakĩrĩ na mahinya rĩ no ũkĩambie ũkĩendie ũgĩkĩhana oro ũguo. Koguo gĩkĩ nĩkĩo kĩmacini gĩa kũgetha ngano rĩu kĩu nĩkĩo kĩmacini gĩa kũgetha ngano ndona ĩna ngano nyingĩ ti nyingĩ mũno na ndakĩona nginya mũgũnda rĩu ũguo no Karau nakuo ũguo nĩ Karau na ndona nginya hena mbembe rĩu ici nĩ mboga ici nĩcio ũranjĩrĩte mboga ici nĩ mboga tũgũcirora wega tika tũrĩkie na waru wanjĩra nyambe njĩke mathabu ma kũrĩma and then nĩ ũgĩcoka ũkĩgũre mbegũ number 2 wakĩhanda nĩ ũgĩcoka ningĩ ũkĩhũre ndawa nĩ ikinaka process tondũ ndĩngĩkũrora ũguo na still nĩ ũgĩkĩra nginya fertilizer iria tũgĩkĩraga na per acre tũhũthagĩra mĩhuko 4
ya fertilizer reu depending na ne fertilizer muthemba riku ukigura tondu nike na makambuni tofauti reke tuge atiriri waru mugunda ike mweri ngombore ngiri tuge 10 yeherera gukombora mathafu mangi mothe nginya ukagetha ri nguhuthira mbia cigana ike mwe waru gwenda kuga angikorwo mugunda ni wigananite ni tukiuga ringi ukihande makonia macio tuge kenda ma wa 27 sio kada 7 ni ndwa ukombora igo kada 7 kuremithia ni ugicoka ukiremithie ngiri 3 na tuge 4 na ni ugicoka riu ningi ukihure ndawa reke tuge average atiriri wira ucio wothe ri reke twambe to assume 50,000 kuma riu kuhanda riu nginya kurikiriria riu twiga paika haya eke mweno ndaruta ngiri 50 tondu ndirasi nku mundu ratirorera mucie tha ici ena ciringi ngiri 50 araigite handu na nirarigwe gwika atia nacio cikaheki riu ri kimera kiega ngai angiguteithia ri no tugere na kimera kiega ri ekemwe irutaga waru between 70 bags gunia 70 gunia 70 guthio guo nginya gunia 100 70 nginya 100 kuma 70 up to 100 riu gugukidipend na riri nguria kimera gikihana no hindi ya gutakiri na burari no cie gukinya nginya hau ndaiga no ru kimera gikire kiega ni between 70 to 100 na riu ri igenda muno twambe to dwell no horo wa 70 yeah iria nini muno riu tukiuge gunia 70 that's paika koguo 70 riu ngai gicoka giteithie uthi thoko-ini na wikore thoko ekire njega tuge the lowest ikonia riu akwendia na ciringi 2,000 na between 22 to 25 ngiri na magana mere ngiri na magana 5 le gwisia no geri ukakilete hau ngedia ngiri ri ni ngiri gana ria 40 ugedia ngiri makunia 70 ni ngiri gana ria 40 konda thukuma ngiri 90 ya waru ikara kahinda kegena kuma wahanda kuma wahariria tarua ndio njiro randa guthi kuhanda ri renda kuhariria mugunda igucoka ikara kahinda kegena nginya ukagetha waru thia between 75 days nginya 90 days nigethe machue na riu yaje kuruta mugunda koguo ni thiko 90 ni mieri 3 kungihanda ki uratanya kuhanda ri tadu tule prepare ni tondu wa mweri wa iri kuma haria mweri 15 riu mugunda ko imuhariririe na riu andu maingi mugunda maje kuhanda jua kwa na warisida kwa ndoko na riwa maita maingi ni guciendaga nigetha mbura kiura ikorwo yithi no riu ni gukina ihinda ria kwamba ugikihariria mugunda na kina whatever nigetha riu mbura kiura waru ikorwo yithi ya koguo waru cie biashara na cie kuo ni no njuge ni biashara na ndĩreciria mbona gĩthĩnji mbona njoro gĩkĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ mateanĩrie ũhoro wa ũrĩmi tondũ maita maingĩ ona mũndũ agĩthiĩ ũrĩmi-inĩ rĩ ndwambaga gũthiĩ na meciria ma biashara na to ũrĩmi wiki tu ũndũ-inĩ wothe mũndũ areka ungia gwikira meciria atĩ nĩ biashara ũraruta in fact ndũngĩona kĩndũ gĩtwo profit ndũngĩthondeka kĩndũ na ni no hote encourage mũndũ wĩ haha wĩroreire rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis chapter 2 kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 15 Ngai omba mũndũ rĩ in fact maandĩko maiga amũtwarire mũgũnda na mũndũ ũcio akĩheo kĩndũ gĩtwo mandate akĩrwo mũgũnda ũyũ ũwĩikaragie na ũũthondekage so maundu mangĩ mothe mokaga ri kindu kiria kia mbere mo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ kana kiria Ngai ambaga kũhe mũndũ kana kiria Ngai ambire kũhe mũndũ kiria gĩa kũramata in fact nĩ kindu gĩtagwo mũgũnda tondũ Ngai amba mũndũ amũtwarire thĩinĩ wa mũgũnda wĩtagwo the garden of Eden maundu mangĩ mothe mokaga ri mokaga me namba igĩrĩ ya haya nĩtũtigane na waru tũthiĩ ũrĩmi wa ngano ndona nĩ ũrĩmaga ngano ngano nayo ũkaga atĩa yendaga mathabu mahana atĩa ngano the same iyo ndi maundu makire maingi muno ni undu urabatara gukihariria mugunda na warike kuhariria mugunda ucoke ukigure ngano mbegu ya ugithi ukihanda in fact per acre ngano tuhuthagira between 50 kg up to 90 koguo ni kunia rimwe per acre kuhanda ihandagwo atia tuhuthagira macini koguo hena macini iria ya guthi gwita ngano igoro nĩ komborithagio goro ndo macini tigoro tigoro o ũguo aigua ngiuga rĩ maũndũ mangĩ mabatara kĩndũ gĩtagwo negotiation mũgaikara thĩ na mũndũ ũcio tondũ kĩna macini yaku we mwene mũgakĩrĩkanĩra ndĩ mũndũ niĩ no nyume Nairobi thiĩ ngothwo
ndagire kumenya ati na wewe uko fatara riri riu ungifatara gukorwo ringi ni ukwenda kurima niguo ndiraragi muthenya wa Sunday kanitha-ini ndaiga undu wothe mundu afataraga Bwana Njoroge andu aingi ni megiaga na maundu maingi muno no Ngai ni aheanite ugi na ugi ucio wothe ukoragwo wikiritwo thiini wa andu koguo he maundu itarabatara ni gutinda ngibutha muno na amo as long as I hena expertise uria wi maundu macio niwe ngunyita na ndimuhuthire aru the same case no turona atukeithia ng'ombe yarwara ri tutio ukigia na njira nene ni wamenya of course kuna veterinary kamera ng'ombe yako uka udorere ndirona ikibihave ABCD niwe gukwira ati ikubatara ABCD koguo ona thini ni woremire tiwe ya guthi primary no wega wicaria mundu uria nake umenya gitoguru ndakwenda na mundu witao gicuhi ucio niwe my mentor na twakinya handu niwe njuragia tete twakinya handu gwikata Bwana gicuhi akaja ndugutira ngithumbuka agakindwarithia na tukona maundu mothe ni makiagirira koguo no nyambe njuge atiriri gutikaye kugia mundu ungitigira thiini wa kindu gitagwo urimi number 2 njuge andu ingi mana attempt mana thiri urimi-ini no ringi magathii magatuika andu so much frustrated mundu akaigua ati uria ndirecire gitiguo ndona no wega mundu kwi balance sometimes tondu kwina maundu tari na control iguru riamo tari uhoro wa weather you have no control koguo ri no wega kwamba gwitikira ati kungithie ona muthenya wa muthiri ni ukwihoka mwathani ati rucio ningi ni gwakiagira riu ningi ndukaigua ugwithie undu ningi meciria maku mothe mekirite hau na riu ningi ati wona ni kwa gukinyania kuringana na gwiciragia ri weherere tondu imira itikihananaga so ni wega mundu athii urimi-ini with a lot of confidence na riu ningi urimi njuge no ta biacara ici ingi tariu Bwana Njoroge ni hindi turacokia ciana cukuru na dikie muno tondu ndikendaga ikonde biacara icio maita maingi muno no ni ngurigwo tariu tondu hindi turacokia ciana cukuru ri mundu ungi uria angikorwo akiasiu tuge riu ni tohoro riki wa nguo tariu ni hindi turacokia ciana ndingikorwo ngiciria uhoro wa nguo ni mwenyewe no ngorirwo ngiciria uhoro wa nguo cia ciana naki maundu makoni ciana koguo andu aya me biacara ni ringi ya nguo ici twikiraga ri ringi no maigue season ino tetaramagirira muno but uguo tikuga ati riu ni mekwehera biacara-ini na tikuga riu ningi mahinge tondu ati nguo matiragurirwo tondu ni maramenya season ino ni hindi ciana iracoka cukuru the same case thini no waremire ni tubati ni gukorwo ringi turi andu metuinite wega meciria-ini tariu urimi wa bururi witu wa Kenya sometimes na ndana kona ningi kiobisa tondu no ndana kirima gatuma ndu tuingaingi we ndanona ringi kire gitumaga ringi andu guku bururi ringi mahinyiririke muno ni tondu wa mirango ringi sometimes hingura kuma na nja ukaigua ringi kwina irio ciana cianjia guka na riu hindi ona ithu guku ri ni tukurimite indo citu iria ciana ciarikia guka ri maybe ikiguritwo ringi na thogora ringi ukiri thi koguo cingira thini wa market ri no ginya market igituike affected ringi wakigua ringi murimi ucio ringi ni akihinyiririka tondu indo ciake itinaingira market na njira njega tondu ni irahurirwo no ingiuga atiriri ko thirikari tu no itikire gwikira kindu gitagwo measures eige ithimi ikamenya andu ao ri ni hindi marare makena koguo ri kungikorwo kwina murango kuhingurwo ri ni uhinguro wa kiria hindi iyo bururi urabatara ona kungikorwo ringi sometimes ni tukia uko tu ne ringi enough na ringi ni kigituma thirikari kihingure kana mambe mamenye mwagetha ki ngetha riu mamenye kira ni gya kuihuriria hiyo ati ni moka kuihuriria kire kiagirwo na no gwiciga ko thirikari no ihote kura maundu ma muthemba ta ucio ri riu murimu wa guku bururi-ini no igua at least ni arahota gutungatirwo na njira njega haya tareke turi ngano-ini ngano ri mathabu maya mokaga atia ni rwanjira kuringana negotiation kana mukuiguana na mundu na mathabu mao ni ri kindu ni tigagia undu wothe urimi wothe Bwana Njoroge ri ndungirima urimi wina hathara mbega tari ukihanda between tuhanda kuma kilo 50 ginya 90 riu ni ikonia rimwe na ndikiri maundu maingi tondu kiria kibataranagia ona waringia kumihanda ri kiria urabatara kumenyera no kumihura dawa ya murimu witagwo last ndiramenya ringi ingihota gugitarwo na gikuyu kiega ni ri kimurimu irwaraga ikahana tari kumirira iromirira koguo ngihota kumanage uhure dawa ya kindu gitagwo last ndire mathina maingi ndui ngano ni nyeki by the way ni muthemba wa nyeki so no kumieterera thutha wa 90 days ngano yaku igakorwo imachua koguo no kumiheria mugunda na tariu ndionire last time andu amarari magana uko naro kuna kuria kungi
okay no ngiwe ndina kindu wega muno kana ndina giko ikihiti thoko na njira njega ni undu ringi ni ugukora ikunia riu ria 90 ikunia rimwe ria 90 ni ima kindu between 25 ginya 3 na eke1 ya ngano ni huragwo makunia 20 ginya 25 riu gukuringana na uria umebaciriire no aweta mihe average ya makunia 20 eke1 ucoke wendie 25 edia na 25 ngiri 50 jana ngiri 50 in fact the cost the best cia muthemba tocio ikosta gatakio guo ere pesa nyingi muno mihe ciringi ngiri 20 kuma kwanda nginya kurikiriria ona ngiria mbeca cia muthemba tocio between 15 how how ndungikihinyiririka na kiriaga kiria tiga ni mai ikugega mai ngano ndurite na munene muno actually kira kina vatane kindu gitagwo timing agikorwo urarima na mbura no gwika timing tu ngano igiro ni mbura ithatu njega ndire mathina maingi in fact ni hotaga gukura na ime ria ritagwo ime ria rucini ingĩkorwo nĩ cutĩte na ĩkaima na njĩra njega na nĩ ĩrwo nĩ mbura ya mbere na ya kerĩ na mbura ya gatatũ na ĩcoke ĩkinye height ĩkĩraihe na mũraihire ũkĩrĩ mwega ndĩkae gũkĩregera harĩa thĩ nayo ningĩ nĩ gũkĩdepend ningĩ na nĩ mbegũ ĩrĩkũ ningĩ wakĩgũrĩte tondũ nacio mbegũ cia ngano nacio nĩ mĩthemba mĩingĩ koguo nĩ gũkũdepend nĩ mbegũ ĩrĩkũ ĩyo ũkĩhandĩte no ĩngĩkinya height ya kuma buti 2 na nginya buti 3 no mũhaka nyamũ yaku no mũhaka ngano ĩkũrehe gwĩtwo maciaro igikinya hiti no igiregera haria thi actually ngiko ningi ikina maciaro mega ya jua ni kuri ngano ni kuri oat ni kuri ngano ni kuri oat ni othawani kana ni nduri wio no muthemba wa nyeki meo eo ndikire maundu maingi in fact tondu no ugitwe gitagu eo ndikibatara nginya gutinde gikirimirwo tondu eo ni nyeki na niyo ithia igakirenga gwikoho bills eo ni ya ng'ombe na eo negithia duration ine na muno cia kuranira wikaga atia kana de ngano na kana isikuranagĩra kana no hiyo mbegũ ikorwo nĩ oat handũ ha ngano nĩguo ndanaigua mũndũ o tũrĩa ũkũigĩte ndakũrĩa kuma kĩambĩrĩria rĩ kĩrĩa kĩrabatarania ũgĩthiĩ kũgũra no nginya exactly umenye nĩ kĩrathi kũgũra ningĩ mũndũ ũrathi gũkwenderia rĩ onake no mũndũ tangĩenda gũthũkia rĩ tondũ maita maingĩ rĩ ndũgĩthia kwĩ mũndũ individual I mean ũthiaga kwĩ indo cia kambuni na kambuni ndĩngĩgĩtĩka gũgĩthũkia rĩtwa rĩayo nĩ ũndũ wa biacara ya mũthemba ta ũcio koguo nĩ ũndũ wĩ hinya mũno no tandireze we uko ni yakenda guthii mirango ya thutha we kunu kwa ndo maguthagirwo no ngitwara straight taru dukaire ciothe tuthia kugurira indo icio ri ni mundu rakumenya ni mundu ukuwi ona nginya agikuri ni akuragia atiri were urenda guthi kuhanda ngano ya kuku ona still men are that kind of knowledge no maraguteithiriria agikorwo ni area fulani ri tukwenderia mbegu fulani agikorwo ni area fulani tukwenderia mbegu fulani to nake ni ekwenda riri ku maintain kana ni ekwenda kuiga urata ucio wa customer wake ya tũrĩkie horo wa ngano tũrĩkie na waru na mboga mboga kabici tugia tukagura duka-inĩ ũgagĩthiĩ ũkamĩtwara seedbed kana nginya mbethie tuta-inĩ no mũhaka ndũĩ no mũhaka rĩu ũgĩtware seedbed ũgĩgatĩria ĩkahandwo gĩgabegũ gakũra kuma kĩrĩa-inĩ aca ũthiaga ũkamba ũkagũra mbegũ ĩyo ũkaharia seedbed and then ĩikaraga between 21 days to 24 nĩgetha ĩmachue then ugacoka ukamiruta kuma haria nigetha umitware mugunda kuwe handagwo manually na moko iyo handagwo na moko iyo wamitwara mugunda after 3 to 4 days niguo uhuraga dawa iyo mboga iyo wamitwara mugunda after 3 to 4 days ugakihura dawa ndire maundu maingi mboga tondu ndikihuragwo dawa iyo tiga rita riu rimwe tu ukuhura kana maigana kana maita meri tondu wa tunyemu twitagwo ume ndire ndungiendaga riu mboga no kumikagira dawa fertilizer ya mai tukihura kama kawaida no kumikira fertilizer tu then icoke umieterere na still unayo ndĩgĩikaraga ithia between 75 to 90 days wakimigetha koguo ndĩ maũndũ maingĩ twĩke mathabu ma ĩka ĩmwe nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũrĩa witũ ũrenda gũthiĩ kũrĩma ĩka ĩmwe rĩ tũhandaga tũmũngũrwa ithuĩ tũmũnjigua tũmĩngũrwa ithia between 10,000 depending na size ya mugunda waku ikarite atia between 10,000 to 16,000 per acre eke mwe kuwa to sidi to
ngiri 10 nginya ngiri 16 kido tuhandite utigano igana atia kaingĩ tũtigithũkanagia na futi 8 futi 8 tondũ yo ndĩkĩrĩ maũndũ maingĩ koguo ũkũringana mũgũnda waku ũrĩa ikare tondũ ngĩkorwo mũgũnda nĩ mũina mũhanini at least mũgũnda ũcio nĩ ũkorwo mũnene nene koguo nĩ between 10 to 16 per acre ngiri 16 tũmĩngũra tu koguo ĩke mwe kũhe mboga ngiri 16 kũngĩkorwo ciothe nĩ kwagĩra no rĩu of course ciothe itigananaga koguo itigananaga ci ciothe koguo no wagĩrĩirwo nĩ kwĩhe kĩndũ gĩtagwo allowance haya gwĩka ũguo othe rĩ tarĩu kũhanda ĩke mwe rĩ ngũhũthĩra mbia cigana cigana ũguo hihi wĩcirĩrie ndĩreciria ĩke mwe nĩ kũrĩa almost nĩ gũkua kĩndũ ciringi kuma ngiri 20 ĩke mwe tondũ nayo mbegũ ĩrĩa ũgũkĩhanda ĩkĩrĩ na goro koguo nĩ kũrĩa kuma ciringi ngiri 20 between 20 25 ikinyagia hau mano mathabu mayo no nĩ hĩndĩ wĩna mũgũnda waku hĩndĩ wĩna mũgũnda waku koguo tuge gũkombora tugire tuongerere ngiri rĩu ũngĩkĩongerera rĩu no ũkĩongere mathabu macio koguo tuge atĩrĩrĩ mboga ĩyo rĩ hũthĩre ngiri 40 ngomborete mũgũnda thiĩ ngombore ngiri 40 ĩkahe kĩ rĩu rĩ o rĩngĩ nĩ gũkũringana na thoko ta rĩu ũngĩkora kwĩna thoko njega mboga ĩyo ũgũrĩrwo kuma kũrĩa mũgũnda-inĩ per piece ona ndũkendie mbeca nyingĩ piece ĩmwe ya mboga ũgũrĩrwo between ciringi 25 to 30 tondũ nĩ gĩkinyagia in fact nĩ tũmona nginya ciringi 40 hĩndĩ ĩrĩa thoko ĩkĩrĩ njega wega no reke tũmĩtarĩre mathabu ma kĩndũ around 20 to 25 to 30 tũmĩtarĩre hau ũguo koguo ĩyo ngĩmultiply na 16 rĩ na tuge ngiri 10 wĩna mbeca njega wĩna ngiri 250 ĩyo nĩ njega na nĩ mĩeri ĩtatũ mathĩna ma kũrĩma na large scale na kũrĩma kũndũ ũtareterera kĩmera rĩ nĩ marĩkũ okay kũringana na my observation korwo mũndũ no akorwo ena means ciake tuge ũkorwo na ũhoti wa kũhota gũkorwo na maĩ maku ũkĩrĩma nĩ more better gũkĩra rĩngĩ ũkĩdepend mũno na mbura nĩ tondũ nĩ nyonaga rĩngĩ sometimes rĩngĩ nake mũrĩmi nĩ agĩthumbũkaga tondũ rĩngĩ inyuothe rĩ mwagĩkora nĩ inyuothe nĩ mwakĩhanda tondũ inyuothe mũrategemea kĩndũ gĩtagwo mbura inyuothe mwĩ hamwe so koguo hĩndĩ ya gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa thoko tondũ ithuothe twĩna product ĩmwe kana twĩna indo ihanaine rĩ nona ĩyo rĩngĩ nĩ challenge na mboga Bwana Njoroge ndĩrĩ mũthithũ mboga ndĩhana waru mboga yakũra ndũĩ nĩ yakũra so ĩngĩakũrutwo mũgũnda rĩu ũcio nĩ thĩna so koguo korwo mũndũ hihi no agakorwo rĩngĩ na means rĩngĩ kwĩna andũ mena mĩgũnda ĩ hakuhĩ na maĩ-inĩ koguo no mĩberethi way connect acoke akorwo na nduthi ya gũkĩhũra maĩ ucio nĩ okay mũndũ agĩkinyia kĩwango kĩa mũthemba ta ũcio rĩ no aigue ũrĩmi wĩna cama na ndangĩrire ũhoro wa kũrĩma although ndirenda gũkiuga atĩ nake mũndũ ũyũ ũngĩ atĩ onake atĩ ndangĩteithĩka tondũ mũndũ ambagĩrĩria harĩa thĩ rĩu kũringana na maũndũ marĩa ingĩ tũthiaga tũgacemania na mũthĩni-inĩ wa ũrĩmi rĩ rĩngĩ nĩ challenges cia mũthemba ta ũcio rĩngĩ inyuothe nĩ mwakĩrĩma kĩndũ na inyuothe nĩ mwakoranĩrĩra kĩrĩa mwĩ nakĩo nĩ kĩndũ kĩhanaine na mwathi thoko ĩno na kĩndũ kĩu mwĩ nakĩo gĩtirĩ na mũthithũ that's ĩyo no ĩngiuga challenge ĩrĩa nene mũno na rĩu ningĩ number 2 he ũrĩmi ũngĩ naguo nyonaga wĩna challenge ũrĩmi ũtarĩ mũnene ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũrĩ na kamũgũnda kanene kamũgũnda gaku rĩngĩ nĩ kanini so twacoka twathiĩ thoko nawe rĩ na niĩ ndĩ na ĩka ciakwa 200 nawe Bwana Gĩthĩnji uma na ĩka 10 nĩ twagĩthiĩ thoko na product citũ rĩ nĩ imwe so thoko kũrĩa na yathi akĩrehe itherũ rĩ ndũĩ no nginya niĩ ng'ang'ane nĩgetha indo ciakwa cigĩthire so by the end of the day niĩ ona ndendia raithi rĩ nĩ ũndũ ndĩna wariĩ wa mũgũnda ona okorwo ndirĩ mbeca nguona rĩ ndiriaga o kanyamũ kanini no rĩu Bwana Njoroge angĩkorwo rĩngĩ nĩ ĩka 10 na rĩu thoko kũrĩa nayo nĩ yatũcetha koguo kamargin gake ka profit still nĩ karĩ kanini so that is ĩyo nĩyo difference thoko ya indo ici nĩ yagaga tũraria waru ngano ũhoro wa irio Njoroge na nĩ ngwenda gũkwacua irio gũtirĩ hĩndĩ cirĩ ciaga kĩndũ gĩtagwo thoko the difference is rĩngĩ nĩ profit margin nĩ bei no irio gũtirĩ hĩndĩ cirĩ ciaga thoko ta rĩu ndio nĩ last time hĩndĩ tũrarĩmire waru citũ ciraimaga mũgũnda igekĩrwo marori ma gũthiĩ na Mombatha iria ingĩrekĩrwo marori iroretio Tanzania koguo ti ũratire gũthiĩ gũcaria thoko iria irĩ harĩa
uremeire oko ne ngano tere iro mugunda so ndera kuga atiriri irio nduri hindi ukaga thoko thina ungikorwo atiriri ndanyita tarwa nguko mwikara na ninyu mukorete nyothe mutware thoko ya karau no riu ngitwara thoko ya Kiambu ri gutira urite kana gutire othe matire na waru yes ni ndani ugo niguo kuri no irio itiri ciaga market bwana Githinji itiri ciaga itiagaga kwina future urimini no njuge kuna future ni no njuge kuna future thini no urimi na korori ni no jurio ni no ngeri kuiki hoya nya kuri thirikari tondu many a times andu aria mataimagaragite uguo muno matathiangite muno ri monaga maundu maria mamarigiceirie hau so koguo matino ndungi mamenyaga no korwo ringi thirikari no gerie ringi at least kwelimisha andu na kwelimisha andu ni kumera atiriri ni turi na kundu twina migunda thirikari yo yenyewe na koguo kungikorwo kwina mundu ina interest tari mabũrũri ta ma America na kuria kungiri in fact niguo mekaga ringi okorwo interest ciaku ni cia kurema ni kunengerwo handu aria guthi kurutira wira ucio na facility iria ciothe ikubatarania angikorwo interest ciaku ni uhoro-ini wa kurema no riu nyona guku bũrũri-inĩ wa Kenya riu kwina maundu nyonaga ringi mathite matiganeirio tondu ndienda gwiciria bwana Njoroge ate bũrũri witũ wa Kenya gutiri kundu kungire kwina kuo kwina migunda ikumene muno ona ino irari mune nginya thirikari na koguo kungikorwo kwina andu mena interest icio cia kurema ri either ni mundu individual kana ni ikundi ri thirikari ingihota ku organize kaundu ka muthemba ta ucio ri andu acio mena undu mahananitie andu mena common goal andu mena undu mekwenda gwika kana andu mekioneki-ini kimwe no magathirike magatengerwo handu makero nyi interest cia kurima ni tukumutwara kona ni tukumwamurira eka ta igana rimwe then andu acio macoke maheo facility guku bũrũri wa Kenya tutingikana igwa kindu gitagwo thina wa ng'aragu tondu kwina migunda minene no migunda iyo stile ko itiganeirio number 2 bwana Njoroge undu ngithi kurikireria horo-ini ucio ndanona ringi reke njari horo wa rũthiomi rũrũ marakuiga ni nyonaga andu agikuo ni mendete kurima na ni manyagite magathi kundu kuingi muno wathi na ukumena moro na njo na kuria kungi guothe ni ukora ni maruta mawira ma muthemba ta ucio na riu kwina kundu ringi andu mathite magitukana muno matukanite na kabireci nation so koguo ri the challenge is andu acio iria ningi mathi kurima matukanite ri riu ni kugia ningi na mathina maingi muno tondu kwina andu o matiite tuthini no horo ucio koguo we wathi warima ni mukwanjia kugiana tondu ucio nake mundu ucio ngi nake wira wake ni wa ukiriithia koguo ringi ni ugugithi tuko wagikora ringi rucini ruru rungi kwina ng'ombe irahitukirio kuu indo ciaku ciothe iria urakirimite ri nona cia githuka so koguo ingiuga na njira nguhi njuge ati mundu uyu ni agio ni gucio na njira nene muno tondu ahanaga tari we muciari thiini wa bũrũri wa Kenya tondu niwe murimi na no caragiria andu aya angi othe kindu gia ukiria koguo ni abati ni kurwo na njira imwe kana ringi na ndaiga ndahuthira rũthiomi rwa Mũgĩkũyũ tondu niwe ukirimaga ni njirukagite muno bwana Njoroge ni tondu ndanagika ndi na kũndũ gwĩtagwo Isiolo ndanarutangira tũmaira nakuo ndanathi gũtwara irio na gũkũ gwĩtagwo Isiolo ndanatwara mĩthemba ya mananathi na kĩrĩa kĩngĩ ngathi na ngari yakwa ngaikara kũu nganina kĩu wiki ng'ima na ukona andu acio ni mara appreciate actually ukona we ni uramahonokia kuma kuri kiangazi ni ndathi aringi Isiolo ringi twice in a week ndina gakari kiho ndagurite kari ka mbere na ndatwaraga irio tu koguo ni njirukangite ni njui uhoro wa tumandu tu ndirakiri uhoro kuria gitithia mundu wito Mũgĩkũyũ ri angihota kunyitu guoko wega ri na acoke oni handu angirutira wira ri bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ndũngĩkorwo na thĩna wa irio na nini tutingikagia na ng'aragu hareke thome ndũmĩrĩri cigana na cia tondu kurikia turarikia cia andũ arĩa marakwĩrorera that is my reverend tell him you are proud of him njĩtagwo Pastor Teresa Thuo wa CLFF kũndũ gwĩtagwo Ndumberi thank you haya mundu ugwitwo Muthoni Mwĩrĩgĩ araiga kaĩ kũu gũkomboragwo mĩgũnda bei njega atia gwitũ nĩ 10,000 na amwe nginya nĩ maratia arĩmi 15,000 acio nĩ mũndũ ũranjĩrĩtwo Muthoni Mwĩrĩgĩ Ngai nĩ mwega mũno ti hamwe mũno ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩmũgo njĩtagwo Bernard Matũ ntoria mũrĩmi kana ũrĩmi wa ngano nĩ ũrĩ baida na insects kana mĩrimũ ĩrĩa ĩnyariraga ngano nĩ ta ĩrĩkũ njugire mũrimũ ũrĩa maita maingĩ ũnyariraga ngano wĩtagwo mũrimũ wa rust mũrimũ wa rust ũngĩhota kũmanĩnji o ũcio wiki tu rĩu ngano ndĩ mathĩna mangĩ maingĩ ya haya mundu raiga etagwo Stephen Ngari Gicera turaturere kuria Gĩthũrai raiga ni sawa mundu gwitwo MC Chairman Ngige araiga utonga uria munene riu ni mokoragwo mugunda kuringana na uria ndaigua murimi ucio agitariria kwina utonga
nä kå rä ndikwenda kuga gå tirä nä kå rä Elena Wairũ akaiganĩra akena mũno nĩ ũndũ wa gũthoma ũhoro wa ũrĩmi. Haya, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Katrina araiga atĩrĩrĩ, araiganĩra akena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkoragwo na ũrĩmi, na akaiga ũrĩmi ndareciragia ũrĩmi nĩ wagĩrĩire kũrĩmwo. He andũ matagĩrĩire kũrĩma, he mũndũ wagĩrĩire kuga ndangĩrĩma. Ndireciria he mũndũ batiĩ nĩ kuga ndangĩrĩma. Rĩngĩ nĩ mwandĩke mũndũ wothe no arĩme, either nĩ mwandĩke tondũ kũrĩma rĩ Bwana Njoroge kũrĩma to kwa icembe ũthiĩ mũgũnda aca kũrĩma rĩu nĩ tuge nĩ passion to rĩu niĩ rĩ to mũhaka nduĩke atĩ nĩ icembe rĩakĩoya ngathiĩ mũgũnda no meciria-inĩ makwa rĩ nĩ kwĩna ũhoro ũcio wa kũrĩma na koguo no hote gũthondeka mũbango ona ngĩkaga ũndũ ũngĩ tandũ to kũrĩma ngĩrĩmaga wiki tu to kũrĩma ngĩrĩmaga mboga na waru na kĩrĩa kĩngĩ tondũ nĩ ngũririkana last time nĩ ndakwĩrire nĩ ndĩka project ya tũgũkũ ũguo na ng'ombe no still ndĩkĩrĩ o mũgũnda no ndĩrakĩrĩma na tũmaũndũ na no ndĩrakĩhunjia ya koguo mũndũ wothe rĩ angĩiga meciria make ũhoro-inĩ wa kũrĩma rĩ nĩ atige kuona tu kuoya icembe kana kuoya thururu aca konjerwo na kũrarĩmwo na macini tarũ ũrĩmi mũnene ndũngĩkĩoya icembe ndũngĩthiĩ kũrĩma na icembe actually rĩu kĩrĩa twĩkaga okorwo nĩ ta mĩgũnda okorwo nĩ ta waru gwakinya hĩndĩ ya gũkĩrĩma tondũ no nginya ikĩrĩmĩrwo manyu ĩna moko rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo gĩcaragia andũ gagĩcaria andũ makĩrĩngio okorwo rĩngĩ nĩ tarũ kuma 50 kana 100 nĩgetha makĩnyita kĩrũthanju kĩmwe magagĩtwarithia depending na size ya mũgũnda mũndũ ũranjĩrĩte Wairũ wahete kĩrĩgani yake na mũno nĩ kuona mũtungatĩri mũrĩmi na nĩ wamũkenia mũno mũtungatĩri onao marĩme ni ingĩ-encourage mũndũ wothe tareke ngwĩre Bwana Njoroge ũngĩenda gũtũra mũtũrĩre mwega na mũtikagĩe ngucanio na mũndũ ndanaigua rĩngĩ atungatĩri nĩ mahoragwo na ikĩro nyingĩ mũno na ndigũkiuga nĩ gũkĩhũrwo maybe toko kwĩna maũndũ no ũndũ ũmwe ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ nũmagĩrĩra ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga Paul oigire niĩ nĩ wĩra ndutaga na moko makwa na nĩgetha ndikae gũtuĩka mũrigo kũrĩ andũ arĩa angĩ so na niĩ nĩngenaga mũno Bwana Njoroge hĩndĩ ĩrĩa ndaigua nĩndĩraruta wĩra na ngatuĩka kĩrathimo nginya kĩa andũ arĩa angĩ haya njĩtagwo Kamau KJ niĩ ndarĩmĩte waru kuota ĩka kũrĩa gũtagwo Jabi-inĩ ngĩgetha ngũnia 2 tu ngĩkua ngoro ngĩhanda mĩtĩ no rĩu ũrĩa nyonete rĩ nĩ ta mĩgũnda mĩingĩ mũno kũrĩa Nyandarua ĩringanaga na tĩri na araiga aratĩrwo kũndũ gwĩtagwo Gereti Factory. Alright. Rĩu nĩ gũkĩdependi tondũ rĩu tĩri ningĩ ũngĩkĩhinyara mũno na wae kũheo kĩndũ gĩa gũkĩrĩa rĩu ndũngĩkĩruta maciaro kũrĩ Jabi-inĩ koguo still nĩ gũkĩbatara ningĩ mũndũ akamba agĩthondeka tĩri twĩna fertilizer na nĩ tũkĩna nginya thumu kĩndũ gĩothe kĩngĩaga gũtungatĩrwo actually gĩtingĩana kĩndũ gĩtagwo nĩ wahanda igagũtwara hathara nginya ũkamaka ndikwenda kuga nĩ ndahanda ngathi hathara ũyũ ũndũ atĩ itekũhota kuona kĩndũ tondũ na nĩ meciria makwa ngĩthiĩ kũrĩma rĩ nĩ ngorwo ngĩmenya exactly nĩkĩ ndĩrenda koguo thiaga ndĩ na meciria ndĩharĩrĩirie no nginya njĩke 1 2 3 nĩgetha na nĩ ngona umithio wa kĩrĩa ndĩrenda kũrĩma Kamau nĩ ngwenda ũrĩe mũtungatĩri kana hĩu na kĩũria Reverend kwerwo atĩa gũtirĩ ũrũ bana Kamau akang'ethe nĩ wega ũguo ndaigua gũuga atĩrĩrĩ korwo thirikari no ĩheane mĩgũnda korwo thirikari no ĩhote gũteithia andũ arĩa marĩ na kĩoneki kĩmwe kana kĩhanaine ũrĩmi nĩ devolved thirikari cia kaunti nĩ ũrona ta irateithia mũrĩmi hau tũkinyĩte rĩ ndikwenda kuga thirikari cia kaunti itirateithia no makĩria ũrĩa mũno ngugaga nĩ atĩrĩrĩ ũrĩmi nyonaga ta ũngĩteithia mũndũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo the size to tarĩu gũkũ mĩgũnda itũ ĩno ĩ gũkũ thĩinĩ wa Central rĩ rĩngĩ ũgakorera rĩngĩ famĩlĩ ng'ima ĩna mũgũnda wa ĩka ĩmwe na kwĩna anake 5 andũ acio no mahĩrwo mũndũ kĩa kĩmwe Bwana Kamau akeng'ethe ũrĩmi ũrĩa ngĩrĩma hau rĩ ndũngĩringithania na ũrĩmi wa mũndũ ũrarĩma ĩka ciake 20 koguo niĩ ngeciria korwo thirikari tondũ nĩ njũĩ bũrũri witũ kwĩna kũndũ kwanyu mũno gũtarĩ kũrarutĩrwo wĩra andũ arĩa mangĩkorwo mena interest rĩ korwo thirikari no ĩtĩkĩre andũ acio metwo manje gũthomithio kana andũ acio metwo morio atĩrĩrĩ cioneki cianyu ikorwo ci cia mũthemba ũrĩkũ nĩgetha arĩa mena ũhoro wa ũrĩmi rĩ makĩria ithuĩ nĩ twendete kũrĩma nayo nĩ passion korwo tuonio handũ tũheo o ũguo wiki rĩu rĩ indo ici tũrĩmaga mĩgũnda-inĩ rĩ cina mũrĩmi nĩguo cina broker hena broker na cirĩ na mũrĩi rĩu ũrĩa ũgũthiĩ kũgũra nĩguo kwa maoni maku nĩ ũgunĩkaga mũno Jambe njuge bũrũri witũ nĩ ũthũkĩtio mũno nĩ broker tondũ Bwana Kamau gwĩkaga atĩrĩ andũ aingĩ nĩ marĩmaga matanaendia Jambe njuge ũguo koguo arĩkia kũrĩma rĩ arĩcoka gũcitũkĩra indo ciake nĩ ciakũra no ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo market nona harĩa broker araingĩrĩra rĩu broker no nginya agĩũke
nigetha guteithie kindu gitagwo market na nigetha guteithie ndu no nginya akiri no ko andu mari mata ta ikundi nginya thirikari ni ramatambara ni marare mare so murimi ucio ruta kindu giake kuma mugunda direct gikaguro either ni thirikari kana we mwene ri etwaririe thini na wa thoko riu mundu ucio riu no atakuga urimi ni mwega na ndarahinyiririka ndoka ne menyaga atia ndoka menyaga ndui na ha gutwara ni irathuka nakwira mboga no negire na kingori na niramenya atwara Mombasa ni 50 it is very true no riu ri no wekaga ni kuga guo uhoro wa thoko wagwe toguo ndaririkana maito na maito ndekere ngikugweta Susu akang'ethe ri yana ngerekano nake ri ni arima waru makonia matatu niguo nimba yake gwitwo wa ngugiri ona kana arima waru makonia mana niguo nimba ungi gwitwo wa njeri ri ni arima waru kina no andu aya mathina mao ri matihanaine niguo uyu arauga atiri ni cia kwana njeterere ngendia 2,000 niguo Susu akang'ethe akauga atiri ni ndire na kina na tondu hane hoka mugurire ni cia kwa ngwendia 1,000 kana 5,500 ugitara murimi atakinya ni kwendi ndo ciake cie mugunda tondu ni nyona ni magongagwo muno ndibona kama uno njugi atiriri toguo waiga kaingi mathina maria twi namo ni matuhatagiriria magakwerekeria kwendia kindu giaku na hathara ukaaga kuhota kwendia kindu giaku kuringana na thogora uria wikuo na riu ucio ni thina itui uria tungihota kwamba kuutatua but he undu umwe ingienda kuga kwi maundu mundu abati ni gukiririria nigetha riri at least waruga kuma gikiro kiu ri no amenya ni we ohora thini wa ukombo ucio tondu ungitura no turajiwa thimu ya muge kwi kiuga ate orire kaburi ka mutheni karingirira naguo bata ukaimira nona mundu ucio ndakage na ruru wa mburi ndakage na ruru wa mburi mundu utukonia tu twake twire tutaturi angigatukinyia marigiti ningi no thina no murigo riu ndakiona hareke igikuonerio na ciari yangu gwiciria nikio riri gituma ringi broker itikira andu advantage tondu no akinya ni hau koguo mundu ucio ni uguthi kumucaria tondu no ongimenya ri agikuma na makunia matatu ri no ongimenya ukunyithiri nao nigetha etie ngari yukeyire ndu iriku hau niho broker itikagira andu advantage no ri wega wa urimi munene bwana kamu waka ngetheri ni ati nyinyi muratambulika koguo indo ciaku ukirima ni wamenya wina market ya kuria ugatwara no ri bwana Njoroge angithia rime ngunia ciake 10 hare kama unake rime ciake kibao hare in fact na mutikihuria ginya ngari no ri kungiko kwina andu maranyitana makahiuria ringi lori ta 50 rita rimwe waru cio ciothe igatujira atwara ha Mombasa tenda gukura kamu waka ng'ethe actually ndungiaga mbeca mundu no kana kanta njeru ndungiaga na ndungiaga thengi muno mutungatiri twakena muno ndu wa gutwara migunda-ini twakimenya kurima ngano twamenya kurima waru twarima kurima kabici no turigwita ringi nigetha ugithio na mbere gwitwira wahanda gwathire atia ona no ngoko kihanda na ni ngukwira haha nginya kama wakigwa ni ngukuma thutha ndaigwa kuitigutira gutikuru Njoroge wa Githĩnji urorete kamera ino ndorete ri Njoroge wa Githĩnji ri ni urimaga tora kamera iria wira mwiroreri ati wa wi murimi ni ndi murimi na ndionaga ira tikajoria ni kwanjiria ndirajiriria na nikio ndiranindie akana ndirabatara ndetani getha manyite guko kama wari mire ng'ombe iki mutwara hathara aigua urimi akora ndenda kuigirira uhoro wa ng'undu na no wega reke ikare mwena ucio wari invest tũthiĩ mũgũnda thengi mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Inooro rũciinĩ.